Ĩni nĩ wagĩkĩona toro nĩ gũ create, kũ deliver na ningĩ ũ capture value. Rĩu we harĩ ũrĩa we wĩkaga, rĩu woe maũndũ macio ũrore. Atĩrĩrĩ Betty, Yes. Ndageria kuona atĩ andũ rĩu nĩ mararĩha ũgĩ, no ũgakora ona andũ mahetwo marũni nĩ mabengi metio business plans, mũndũ ũcio no arĩtahwo. Nĩguo andũ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya kĩ na rĩrĩa ta rĩu ũthiĩte Dubai kana ta kũu ndonaga CK ekũrĩa Rwanda, nĩ atĩa thĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ maũndũ marĩkũ marekĩka thĩinĩ wa thĩ, hihi gũkũ tũtarĩ tũrahingũka? Tũtarĩ tũrahingũka. Thank you. Na ona tũgĩthiĩ na mbere, mũthikĩrĩria, nĩ ngwenda tũnyitanĩre on my Facebook page ĩtagwo Coach Betty Mwaura na YouTube channel Coach Betty Mwaura. Maũndũ maya mothe nĩ twĩkaga na nĩ ũndũ nĩ Kuma woria maũndũ kĩũria waragia. kĩa knowledge. Maũndũ maya nĩ tũmaragia o mũthenya na nĩ tũshareaga na andũ na kũu nja. No ũkona rĩngĩ andũ matiramenya maũndũ maya nĩ available na mũndũ agakĩingĩra mathĩna-inĩ mau ũrauga. Mũndũ nĩ akũheo rũni nĩ bengi, agathiĩ akoya rũni, na ona he ũndũ tũraragia last week, akoya loan based on a promise. Promise nĩ kĩ kĩ? Promise nĩ rĩrĩ, he mũthuri wokire akĩnjĩra, "Rĩu Betty, ndĩrenda nĩ ndĩrapromisirwo nĩ mũndũ wa county government atĩ nĩ akũhe wĩra wa gwaka barabara, na aranjĩra thiĩ njethe karagita, njethe tũragita twĩrĩ, nĩ ekũhe wĩra." Rĩu athiaga bengi kuoya rũni, na agĩthiĩ akĩra bengi ũrĩa maũndũ ma gũgĩthiĩ rĩ, marĩ hakuhĩ kũmũhe rũni. Ngĩmwĩra, "Reke ngwĩre, mau metagwo mathĩna." Tũkaga initial consultation. Ngĩmũria, "Rĩu rĩ, you know you are Andũ making a nĩ kũrega decision." Maregaga kũrĩha to a consultant. Ndikuga nĩ kũrega marehaga, nguga Kana nĩ kwaga nĩ kũmenya. kwaga kũmenya, nĩ kwaga kũmenya. Agathiĩ rĩu akabase, agathiĩ akoya rũni, akagũra maragita mau based on a promise. Mũndũ ũrĩa wagũpromisire wĩra rĩ, akabutwo kana ũngĩ mwegega agoka akamũhe wĩra, nĩ ũkĩũĩ Na gũkũ rĩngĩ we gwitũ. ndarakombete matinga. Nawe ndarakombete matinga. Kana kwĩna ũngĩ ũkomboraga matinga rĩrĩa ona wĩra. Rĩrĩa ona wĩra. Ũkona nĩ tũreka business decisions that are very poor, very very poor. Rĩu mũndũ ũcio agũikara na matinga mau, wĩra ũkadirĩ mũno ũgĩgoka, no ararĩhio rũni. Koguo ũrĩa agwĩka rĩ, arathiĩ, okorwo nĩ mũndũ wa mũcara, akoya wĩra wake wa Inoro, mũcara wa Inoro, akarĩha rũni rwa bengi. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mũno mareka ũguo. Akoya mũcara wake arĩhwo nĩ Equity Bank kana Safaricom kana wherever, akarĩhĩra biacara, some of them non-existent, nĩ tondũ we don't, tũtiĩkaga initial due diligence, tũtiĩkaga initial planning. Nĩ gũteng'era tu, werwo nĩ mũndũ ũkangũhe wĩra, ũgateng'era. Mũndũ agakwĩra, "Hana rĩ, nĩ nyonaga ta hangĩagĩrĩra salon mũno mũno to hatirĩ salon." Ũgateng'era ũkaiga salon. Rĩngĩ the reason hau hatakoragwo na salon nĩ tondũ rĩngĩ hatirĩ atumia aingĩ arĩa mangĩoneka a gũka hau salon. Ũkaga gwĩka kĩndũ twĩtaga due diligence. Nĩ gwĩka wĩra, nĩ gwĩka, nĩ gwetha information, nĩkĩ customer marenda, marenda thaa cigana, itinga rĩrĩ ndagũra rĩ, ngarĩha atĩa, ngaruta kũ mbia cia kũrĩha. Mũndũ ũyũ wahe kĩrĩko atĩ nĩ akahe wĩra, agĩtuo MCA kana akĩhe kĩrĩa kĩngĩ rĩ, yangĩbutwo, Yangĩkua. Yangĩrwara, reke tũtige gũthiĩ hau, yangĩrwara, yangĩcenjio department, arutwo hau atwarwo harĩa. Kana gavana ũke mũgeni. Ii. Ningĩ rĩ, we nĩ weigĩrĩra wĩra wa kuoya matinga, ndũrĩ waka, ndũrĩ na experience ona kanini. Ũgĩkinya bara ĩyo, no nginya wethe engineer agĩkuonia ũrĩa maũndũ mekagwo. Na No rĩngĩ nake engineer arĩ ona matinga make. Ona tiga matinga make, nĩ mũgĩ gũkĩra ĩ, tondũ nĩ arakĩmenya budget harĩa ĩngĩthi. Rĩngĩ agakwĩra you need more than you actually need. Nĩ ũkũbatara engineer ũcio, nĩ ũkũbatara mũndũ wa kũu agĩkuonie, mũndũ wa planning na kĩ, and you are completely naive in that industry. Ũgekora mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Andũ aingĩ mũno mũno maheagwo mawĩra macio, arutaga akũheo wĩra wa million 50, na reke ngwĩre, wĩra ũcio ũgĩthira e negative 10 million. Ici 50 nĩ ahũthĩrire, rĩu arathiĩ gwetherera ingĩ ndaka disappoint mũratawe. Na maũndũ maya tũraria ti maũndũ ma ndeto ndĩritũ, nĩ maũndũ niĩ ndĩiguagĩra every day on my table in the office. Mũndũ agoka agakwĩra, "Rĩu niĩ hakwa Ndaigire wĩra ta ũyũ na ũyũ na ũyũ, ngĩciria thiĩ ndehe nguo cia arũme kuma China kana kuma kũrĩa kũngĩ, ngĩetha nduka, na tondũ nĩ andũ mena kabeca rĩ, agetha nduka ya goro, akandĩka mũndũ we, agacoka gũthomithia Kirinyaga University, agoka wike. Weekend. Mũthenya ũrĩa akona wa kũrũgama hau biacara-inĩ yake nĩ mũthenya ũrĩa leave, naguo mũthenya ũrĩa leave kambuni ya kũhe thikũ 21 maitũguo ndwĩrĩga gũthiĩ kũmuona, koguo nĩ ũrabanga gũthiĩ kũmuona, ciana nĩ ũrabanga gũthiĩ gũcitwaranga. You have no time for your business. Ũgĩcoka gũthiĩ biacara-inĩ ĩyo, ũgakora andũ arĩa wandĩkire rĩu mahingũrĩte next door, same business. Ona kĩrabu. Ona kĩrabu. Mokaga na njohi cia. Na njohi ũkona nĩ ideas twĩ nacio. I think our implementation and our planning process nĩyo ĩrarehe thĩna. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Kabata, rĩu ta rĩu tugaga na nĩ mwageithio mũno nĩ Dr. Dan Irongo, akiuga rĩu kĩmũrĩ gĩthiĩ global. Rĩu nĩ njũĩ ngwĩciria nĩ ngũ constitute ta chairman wa kĩmũrĩ, njethe professors makĩrore ũhoro ũcio. Ũgakora nginya kwanyu university, ndiũĩ kana hihi ta rĩu ta gavana wa kwanyu, Anne Waigũrũ, kana gavana mũthuri ti Waititũ, kana ona Kaboko ũrĩa warĩ ho, kana witũ Mũtahi wa Kahiga, nĩ moyaga university teo yanyu as a resource ya rĩrĩ ya mathĩna ma county, ya mathĩna ma bũrũri. Ta rĩu ũrie mathĩna maingĩ marĩ bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũigua atĩ thirikari nĩ ĩranyitana na university na nĩ ũndũ wa kweheria thĩna mũno, ndagĩtarĩ. Mũnyaka ũrĩa twĩ naguo mũno Africa na Kenya rĩ, nĩ thĩna. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta thĩna. Atĩ atĩa? Tondũ kũndũ kwĩna thĩna rĩ, kwĩna wĩra wa kũrutwo. Problem ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ tũtiũĩ nginya resources citũ nĩkĩ. Ona wathiĩ na gũkũ county, nĩwona tĩri, nĩwona ihiga, nĩwona mũtĩ, kĩndũ gĩothe gĩ thĩ ĩno nĩ a resource. Tondũ ũrĩa ũranindi gwĩka nĩ hau ndakwĩra ũ create value, ũ deliver, ũ capture nakĩo. Ihiga rĩrĩ ndũgũgĩthondeka soapstone, ĩtagwo atĩa, mũico hiũ. Gwitũ kwĩna ngumba ya gũthondeka kauru. Ĩni wathondeka mũico ũcio, ũthiĩ wethe mũndũ ũgũkuonia harĩa ũkũiga ĩ ndwake deliver value harĩ mũndũ mwĩhĩtũkĩri, ũcoke ũrĩtĩrwo tũbeca twaku. Koguo we towe mwendia. Towe mwendia, we bata nĩ kĩndũ gĩkinyĩre You mwendia. create. You deliver value. Rĩu rĩ, university nĩ resource ĩmwe, no gũtirĩ mũndũ wonaga ta university ingĩhota gũteithĩrĩria county na county ici citũ ciĩna. Twakĩonire devolution conference ĩ kwanyu Kirinyaga University, atĩ hau noho mwanahutania na county. Hau noho twahutanirie na county, na nĩwona twĩna ciana 5,000. Ciana icio 5,000 nĩ idea 5,000. Ndũĩ creativity diminishes with age. O ũrĩa ũrakũra noguo ũreherera mũthako wa creativity. Tugaga noguo ũrainainĩka. Koguo ciana icio rĩ, nĩcio everything. Na reke ngwĩre, he kĩndũ njaragia ũhoro wa kĩo gĩtagwo the power of a single idea. Facebook nĩ idea ĩmwe revolutionarĩte thĩ yothe. Uber nĩ idea ĩmwe. Bũrũri ũyũ imwana icio ũrona university, na ndũkanahenio nĩ mũndũ gwĩ kũndũ kũngĩ, ndũkaruta maũndũ macio manene manene, nĩ icio imwana. Nĩ anake. Nĩ acio anake ũrona hau. Na airĩtu. Anake acio no na anake na airĩtu no nginya Sorry. tũmathondekere platform ya gũtũrehera idea ciao na tũcioe ũrĩa ihana. Tugaga ideas ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ci absurd. In fact, icio absurd nĩcio irutaga wĩra. Tigana na ici nene tũtindaga tũgĩciria ũhoro wacio. Mathĩna ma mũndũ nĩ manini mũno na masolvagwo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno ta M-Pesa, gũtũma mbeca. Reke ngũhe problem, example ĩmwe ya county, na rĩmwe nĩkĩo ndigagwo nĩkĩo matindaga makĩaria ũhoro wa thĩna wa thirikari. Nĩũĩ nĩ tũcambagia thirikari bure. Mathire makĩgĩrĩrwo mandagĩtarĩ Cuba, makĩreherwo gũkũ specialist, andũ marĩ globally what? Recognized. Recognized. And accepted. Nyere ĩkĩheo wa mahĩndĩ, gũtirĩ waheirwo ũhana ũrĩa ũngĩ. Ĩno ĩngĩ nayo ĩkĩheo cardiologist, ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩkĩheo Wa ngothi. Gũtirĩ nyonia kaunti ona ĩmwe ĩcirĩtie gũthondeka brand ĩgĩtũmĩra mũndũ ũcio, na nĩguo nĩ internationally recognized, nĩ mũndũ ũngĩgĩra andũ kuma Tanzania moke mathondekwo nĩ ndagĩtarĩ wa Cuba. Ta ũrĩa watũthondekaga warĩ kũrĩa Roriũndũ. Roriũndũ, angĩkorwo nĩ mauma haha Roriũndũ na Mathiĩ makaheo ndung'o ya maĩ. Na rĩu haha twĩ na riko a specialist rĩ, problem nĩ thirikari kana nĩ ithuĩ? Nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ. Ũmũthĩ ũkwagĩrĩire angĩkorwo mwĩna specialist wa mahĩndĩ, Mũndũ wothe wĩna thĩna wa ihĩndĩ bũrũri ũyũ agaikũrũka kwanyu atarĩ na stress. Ũguo nĩguo twagĩrĩire nĩ gũtũmĩra resources iria tũraheo. University no ũguo. Ta rĩu university ciagĩrĩire, kaunti ciagĩrĩire nĩ kwĩyumĩria ikaugaga ithuĩ nĩ tũgwaka incubation centers cia university ici, tukoyaga ideas ici, tukageria gũciethera market, tukoyaga royalty. Ona university akĩrĩ guo ciagĩrĩire nĩ gwĩka. Ta rĩu ndonaga Israel, ngwĩciria nĩyo ĩna kambuni ta rĩu ta cyber securities, nĩo mena ideas iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ. Na ũngĩrora population ya kabũrũri kau nĩ kanini mũno, no warora ũtonga mũingĩ ũrauma thĩinĩ wa knowledge economy. Na tũrona, ngwĩciria ona inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩretwo National Science Technology Park, ĩrĩ smart city, kũrĩa Rwari. Nĩ atĩa twagĩrĩire ũgakora thirikari ya Netanyahu ĩkanyitana na universities rĩu ta ĩyo yanyu, ĩka venture, yani ĩkaruta mbia, no idea ĩyo yathiĩ gũthiĩ rĩu harĩa thoko rĩ, mwanake akagĩa kanyamũ na thirikari ĩkagĩa kanyamũ. Ũgakora anake marauma me billionaires kuma universities. Nĩkĩ tũtareka maũndũ macio? Ũgakora atĩ athuri mathiĩ kũrĩ mũnene no kuga nĩ tũrenda university, na makarehe ndume, makarehera mũnene ndume, no marenda university. Ndakwĩra, idea ikauma kwĩ mwana icio, na no nginya twĩciria tũkwendia idea cia imwana citũ na mena cio. Niĩ reke ngwĩre, ndĩritũ obici yakwa Kĩrĩnyaga University, o wiki rĩrĩa me session, he kĩmwana kĩingĩraga obici gĩkũndehera idea, na nĩkĩo ũrona ndĩrambĩrĩria kanyamũ ka public incubation center harĩa American Space, tondũ nĩ njũkĩte kũ realize ciana citũ itirĩ na platform. Incubation center nĩ ici ũrona gũkũ ũguo cia private. Ici I have. Yes, mwana atangĩhota kũ access, mwana wa Kĩrĩnyaga University, mwana wa university ici cia public, nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo na public incubation center. Idea ona ĩrĩa ĩrĩkũ mwareherwo kũu, mũkamba mũkamĩrora ũguo, mũkeyũria nĩkĩ tũkĩngiuma haha, tondũ ciana icio nĩcio rũciũ rwitũ, na acio no magatũteithia. Ndakwĩra, thĩna wa Africa nĩ efficiency na convenience, na nyamũ icio mũngĩcicenjia tu na technology. Rĩu niĩ nawe rĩ, technology rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũhĩtũkire, iria imwana itirĩ ciĩna technology, angĩkorwo tũtiraciĩrora cio rĩ, tũra expect gũkorwo kũhũ ta bũrũri, ta bũrũri. Na reke ngwĩre, Ndĩritũ, the average age in this country is 19 years. Mwende kana mũrege, mĩaka 19. Aruti a wĩra mwĩ nao, kũremwo mũraremwo nĩ kũmethera andũ ĩ wĩra wa kũruta. Tũtũraga tũtetaga, tugaga atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri ndwĩ na mbia. Bũrũri ũrakĩaga atĩa mbia na andũ a kũruta wĩra meho? Nĩ inyuĩ mũtaramahe wĩra. Nĩ twĩciriei, tũikare thĩ, kaũndũ gothe mwana ũcio oka nako tũgagaikarĩra thĩ, tũkeyũragia, ĩgaka rĩ, tũngĩka ũũ no ũũ no ũũ no ũũ rĩ, tũngĩka atĩa? Reke ngũhe example ya kanda ĩyo ya Facebook. Kanda ĩyo yarĩ Harvard University, magĩthondeka O ta ũrĩa o ta ũrĩa wĩ ndĩ Kĩrĩnyaga University, magĩthondeka kanyamũ kau the year 2004. Makiuma Harvard, agĩikũrũka Silicon Valley, akĩheo mbeca cia mbere. Mwanake ũcio kũheo was 50 million Kenya, equivalent to 50 million Kenya shillings. Mbeca cia mbere kũheo kanyamũ kau, ona ndamenyaga ũrĩa kangĩthondeka mbia, no andũ nĩ maroraga makona ciana cia Harvard iria ciarĩ kanyamũ-inĩ kau ciarĩ 150,000, na nĩ ciatindaga ikĩingĩra ikiumaga. Rĩu makĩona haha investors, haha hena mbia. Ũmũthĩ ũyũ ũgũkora nginya Harvard nĩ maga kanyamũ kuma kĩ kuma Facebook, tondũ nĩyo yekire yanachire talent ĩno. University citũ irarega gwĩka ũguo nĩkĩ? Itirarega gũkũ, ciugaga atĩ gũtirĩ na na njũĩ nĩ mbeca. Gũkĩnjokeria atĩrĩrĩ, to mwĩkuo rĩ, maraga gwĩka njĩra ta ĩno nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, Betty, knowledge economy ĩno tũragweta, disruptive innovation, harĩ ũndũ ũrĩa ũreka rĩ, andũ magĩrĩire gwĩka atĩa? Ĩtondũ nĩwagĩthiĩ nĩwauga wakĩrĩ Safaricom, nĩ wega ũkiuga agĩkorwo nĩ andũ maumĩte mabengi a ihũra, arĩa angĩ morutani, nĩ atĩa tũgwĩka gũtigĩrĩra atĩ ona thimũ ta ĩno ndĩnayo to ya kuona atĩ ũrĩa mũndũ arauga atĩ nĩ ndĩratwara ngari, ndathiĩ nĩ nyonaga mũndũ ekĩrĩte pin, ĩhĩ, rĩu njerekeire kũrĩa nyama kona. Nĩ atĩa tũngĩtũmĩra thimũ ĩno na gũthondeka indo? Thank you, Ndĩritũ. Tũtanathiĩ ha gũtũmĩra thimũ ĩno gũthondeka indo rĩ, reke twarie hanini tu ũhoro wa disruption, ũguo ndagĩtarĩ akugaga. Na he idea ndeci harĩ kaũndũ kanjũka hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩrĩrĩ, athuri marathiĩ makera mũnene atĩrĩrĩ, tũhe university. Na niĩ nĩ ndahũrĩra athuri rũhĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra wao. Athuri nĩ maheo university, ciana ciĩ haha ciĩna idea, ĩtiguo 19 20 year olds. So athuri me haha na nĩ makĩheo kĩrĩa makũheagwo, ciana ciĩ haha. What is missing? What is link ĩrĩa yaga nĩ ĩrĩkũ haha gatagatĩ? Ngwĩciria ũguo ndagĩtarĩ ũguo ũhoro wa ma university, that is seriously missing. No hena andũ angĩ onao ngwenda ũmũthĩ kũrũa nao hanini, na metagwo na andũ a gwitũ, especially Mount Kenya, andũ arĩa age ĩrĩa successful, aya athuri na atumia 40 to 50 to 60 to 65, very successful. O nĩ mambirie biacara ciao makĩrũa gũkũ me 19 20 21 na magĩtuĩka very successful, magĩikara handũ thĩ. Rĩu we nĩ akire manyũmba make, ciana ciake nĩ atwarire America, rĩu we no gũikara ikaraga mũtũrĩre wake. What is your role in mentorship? Andũ aitũ aya maratongoria makambuni manene manene rĩ, nĩ ndaigua ndagĩtarĩ ena incubation center. Inyuĩ mwĩna kĩ? Ta gwitũ nĩ nyonaga gĩcagi, we have very, twĩna andũ doing excellent things elsewhere except in our village, na nĩ makagio mũno nĩ ũhoro ũcio. Ũkapointerwo ũkona ũcio nĩwe ndagĩtarĩ mũnene kũna, ũcio nĩwe chief engineer kũna, ũcio nĩ. We have serious people in our village. Mine, nĩ ngeraga Mũrang'a taũni ngĩinũka. Mũrang'a taũni, niĩ ngwĩciria o ũrĩa ndamĩonaga ndĩ kairĩtu noguo ndĩramĩona ĩ thaa ici, na ngarigwo, what's the gap? Twagĩũka ithuothe twa invest maũndũ Nairobi rĩ, who is going to no ũkũmenta kamwana kau ka 19? Na nĩ ndĩrenda kũmũhe challenge andũ aitũ. Niĩ nda ona niĩ I am doing something to help in that area. Ndĩritũ werĩ we nĩ kĩ, because you are successful, nĩ kĩ ũreka gũteithia andũ acio a 19 20 21? Ngĩthĩ kwĩra. Ũrĩnjĩra no, we need ngwĩciria we are also lacking in that bit. Nĩ nyonaga mabũrũri maya mangĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ ena kambuni yake na nĩ very successful, however ena a very serious giving, mamĩtaga charitable something. Kwĩ mũthuri nũmagĩrĩra mũno wĩtagwo Grant Cardone, na Grant Cardone, I think the whole of last year, three quarters ya mbeca iria athondekire, na nĩ mbeca you cannot even mention, yathire gwĩ charity. Na charity yake nĩ kĩ? Nĩ kuoya andũ arĩa maroneka mena ideas, o ũguo Mark Zuckerberg oirwo nĩ mũndũ makĩmũhe mbia, akamahe mbia. Andũ acio rĩ, nĩ marĩgũteithio nawe. Reke tũtige oco gũkorwo twĩna kĩndũ twĩtaga scarcity mentality, atĩ no niĩ, niĩ no niĩ, niĩ no niĩ ingĩtongoria. Githĩ tiguo? Tũgĩe na kĩndũ twĩtaga abundance mentality. Let us mentor these people. Difference ya scarcity mentality na na abundance. Abundance nĩkĩ? Scarcity nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa rĩu tũrona nginya rĩngĩ politics. I will not name anybody, but that is how things are being done. Niĩ, myself and I. Ũkoya mbia, ũgaka kĩnyũmba kĩnene gĩcagi, ũgaka kĩngĩ South Africa, ũgaka kĩngĩ UK, ũgaka kĩngĩ the whole world, you yourself alone. Meanwhile there are a lot of people. Nyũmba ĩmwe rĩ, ũkomaga cigana, ndĩritũ? Ĩmwe. Ona kĩgĩa igĩrĩ, for heaven's sake and for achievement sake. Why do you need 29 houses? Surely, why do you need 10 vehicles in your parking? Na he mwanake mũnini, reke njoe ndagĩtarĩ for example, nĩ auma kũrĩa aruta wĩra ta Safaricom, nĩ anjĩrĩria kawĩra, nĩ arakĩenda gũthiĩ gũkũ Inoro, mũkĩmũhe contract ya gwĩka branding, arathiĩ na magũrũ, where you have 15 vehicles in the parking. Why don't we think of investing in another person? How can you, ũngĩũka atĩa gũkũ thĩ to invest for you, yourself and I? Na I think that's a challenge I want to give, especially people from Central Kenya. Gathĩna kau nĩ tũrĩ tũti hold, tũti hard holdaga andũ angĩ guoko. Ĩtagwo capitalism. Nĩ capitalism. Nĩ ithuĩ, ngwĩciria nĩ ithuĩ tuoire capitalism very well na tũkĩmĩ appreciate. Knowledge economy ĩyo nĩyo rĩu andũ mararĩra thĩ, na hau nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, Knowledge economy, ndũrabatara gĩthaka. Ndũrabatara ng'ũndũ. Gĩthaka, ndũrabatara ng'ũndũ. Nĩ ũrabatara kũrĩha goodwill. Ndũrabatara kũrĩha goodwill ya 1 million. Ũrabatara kĩ? Ũrabatara rĩrĩ, first of all, gũkorwo wĩ mũndũ intentional. Na intentional nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndoya thimũ ĩno yakwa rĩ, ti gũthi tu Facebook tu gũthekio nĩ tũ video. Rĩu wagĩtheka rĩu, arabu theka nĩ video, ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, Na bundles nĩ ciarĩo. Na bundles nĩ ciarĩo nĩ Safaricom na arĩa angĩ Koguo makĩrĩaga. kwĩ mũndũ watonga. Of course. Harĩ mĩtheko ĩyo yaku. Yeah, Ĩyo nĩ knowledge absolutely. economy na njĩra Ĩni. ĩngĩ. Rĩu we wĩyũrie atĩrĩrĩ, thimũ ĩno yaku rĩ, nĩ value na value andũ niĩ nemirwo nĩ kũmiuga na value nĩ rĩrĩ, nĩ kĩ kĩrang'una niĩ? Nĩ ũteithio. Ĩ, nĩ ũgunĩku. Ugaga nĩ umithio. Nĩ umithio ũrĩkũ ndĩrona na thimũ ĩno yakwa ndatinda ngĩrorera? Na nĩ ngwenda kũhe mũndũ ũmwe challenge. I don't know who it is, but I think Kenyans nĩ very creative. Ngwĩciria we are the world's memes, tũ memes, gũthondeka tũindo tũu twa gũkĩenjoy mũnene witũ Kwanja na andũ arĩa kaihoro. Ĩ, no ũngĩoya knowledge ĩyo ya Kenyans, because it's very high tech, invest in that and sell it. We nowe watuonagia ka video haha hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ tu agathondeka tu ga video ga gũthekia andũ street-inĩ, karĩ na 400 million views on YouTube. Mũndũ ũcio nĩ ararĩhwo mbia nyingĩ mũno mũno nĩ YouTube. Who will invest in our people who have very good skills cia kũ-enjoy andũ? Nawe watinda thimũ-inĩ rĩ, what nĩ kanyamũ karĩkũ kau ũĩ niĩ itoĩ ũngĩthomithia? And how can you use your phone? It's very easy. Mark Zuckerberg amekĩte very easy. You go on Facebook, ũkahihinya live button, ũgatwĩra mũndũ ehakaga makeup ũũ, ndahakaga ũũ, ahakaga ũũ, na ũgakorwo wĩ consistent. Harĩ ũngĩ mũthuri na ndĩnyitaga thomaga tondũ acoka ngwĩciria no wa kuma Pakistan, no nĩ anyonagia kũruga. Nĩ akuonagia kũruga. Arugaga kĩ mostly? Maybe nyama? Marugaga na kairĩtu gake. He kana kanini karagũkuruma na kangĩ kanene gũtirĩ. Nĩ atũrugagĩra nginya ngũrwe ya gĩthaka. Nĩ agũtũrugĩra ũrĩa ngũkũ ya kienyeji ĩbatiĩ kũrugwo. Na ona rũthiomi rũrĩa araria niĩ ndiraigua, no nĩ akoragwo handĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Nĩ handĩka nĩ Rĩu ũkona hihi kwĩna andũ ha-translate-agwo. mararehe, andũ arĩa mendagia mariko, arĩa maruga nao magoka maka advertise hau. Ĩĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ nyonete andũ aitũ ndĩritũ. When you travel, nĩ ũthiaga ũkona nĩkĩ andũ aitũ magĩte. He kĩndũ kĩmwe tũtakoragwo nakĩo gĩtagwo kwĩĩtĩkia, na kũu andũ-inĩ nĩ Ugaga roho twĩtĩkĩtie juu. mũno. Ĩ, roho juu. Nona ta Nigerians, Nigerian no akwenderie kĩndũ hatarĩ, no agũkwenderia na a lot of confidence. Nĩ twagaga kwĩĩtĩkia Koguo tũrĩ guoya. that what we have is good enough. Ũkona ta tarĩ good enough, na nĩkĩo wonaga Agĩkũyũ anjĩrĩria kwendia thimũ ici, akona ta atarĩ good enough, akona ĩrĩa kagoti karĩa we ũrendia kau nĩko good enough. Rĩu akaigaga thimũ hau na akarehe tũgoti twĩrĩ rũciũ. Amba ũrũgame hau. Ĩĩ. Atĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũgũkora ena gatuka ka Mpesa haha, nĩ arendia ndũrĩ, nĩũĩ ndũrĩ, ndũĩ ndũrĩ harĩa rĩ, nĩ arendia makara haha rĩ, nĩ atherũkia gĩtheri. Harĩa rĩ, nĩ arahurĩra andũ iratũ. Maũndũ maya rĩ, nĩ atĩa hihi? Tondũ ũmũthĩ no nginya tũtonye harĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũreka ta Agĩkũyũ. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ regional economy, na ningĩ tũgakĩra magavana matũmĩre mũno ũgĩ as a resource universities citũ nĩ ũndũ wa innovation. Nĩ twerwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 years gũcoka na thĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ 86%, na arĩa makĩrĩtie mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ nĩ andũ 14%. Africa yothe gĩcunjĩ kĩa 65% nĩ andũ mena mĩaka 35 njoka na thĩ. Nĩho tũrakĩra ateti ũkĩaria rĩ, ũkaruta kabandĩ nĩguo ũkorwo ũrarĩria mũndũ wa mĩaka igana, tondũ ũcio ũrarĩria nĩ ũrĩa wa mĩaka yaku. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa biacara na knowledge economy ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ.